mamwe maria tukuhaririirie Inoro hwaini kwirwo muwanja gwikio ngono thutha wa afitha umwe wa borithi kuragwo na ngiri kugurario Naikuru. And they told me to strip naked. And I stripped naked. When I stripped naked, they removed my handcuffs. And then I was grabbed by about 4 men. I always thought, I wish the day they get me, I have like poison and I swallow it so that I don't go through so much pain, so much humiliation. So I was afraid when they picked us up, and then I told myself, there's nothing you can do. On Faith Mwagina gathatu haire gutariria minyamariko yao bururi-ini wa Tanzania. Here you come back to Embu again. Tutaonana mtu kwa mtu. Niko mtaka nitapekera mkuto mjeti namwe. Mwache kuniona kama mimi ni mtu holeo hivi. Mniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Gavana wa Embu kuga wathani wake ni urathogwo ni andu amwe thirikari-ini na kiama-ini kia UDA. Na atongoria a dini na uteti gukirira thirikari ni undu wa uhaguku wa ugitiri Kerio Valley. Gatho mwiroreri ivyo thiete na mbere gutwarana na ithuĩ tarĩki nĩ 2 mweri wa gatano mwaka wa 2025 ngakunyita ũgeni gũkũ kwa Inoro TV mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe nĩguo tũkorwo tũkĩrora marĩa makoretwo makĩgariũra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Ririkana we mwiroreri no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2288 na oho mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV na kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo wathiĩ kuo tũrĩ o kuo. Nĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikuwa wa Boci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake agetwo Liz Wangari na ureke tũhingũre gĩkũnjo kĩa marĩa tũkĩrĩ namo na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũcinga wa mũthemba wa AK47 nĩ ũhithũkĩtio nĩ maabitha a DCI mũciĩ wa Naikuru hamwe na rithathi ithatũ iria ciuma mũcinga-inĩ ũyũ na ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩguo ũkoretwo ũkĩhahithia mũingĩ na makĩria ahũri a biacara kũrĩa rungu rwa ciumia igĩrĩ. Andũ 5 nĩ mahũrĩtwo rithathi na kũragwo nĩ ekinaĩ mũciĩ-inĩ ũcio wa Naikuru. Mũcinga ũyũ ũnyitĩkanĩte mathaa manini thutha wa maabitha atatũ a borithi kuma ceceni-inĩ ya Bondeni kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ kũrĩa ũmwe wao acokire gũkua kumana na nguraro cia rithathi. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ kuma mwena ũcio. Maabitha utuĩria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahithũkĩtie mũcinga ũrĩa ũrerĩkana kũhũthĩrwo nĩ batoni ya ekinaĩ kwagagia ahũri a biacara kaunti-inĩ ya Naikuru. This fire alarm was found in Bondeni in a place hidden where they could keep the fire alarm in a place near a Kalonjing there, and there was somebody with a kiosk who used to sell something, and then when the fire alarm is needed she could just pick it, give to them, and they could do what they wanted to do. Nĩ mũcinga ũhithũrĩtio mathaa manini thutha wa maabitha atatũ kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Bondeni gũtharĩkĩrwo nĩ batoni ĩno marĩ itũra-inĩ rĩa Freehold kũrĩa abitha ũmwe akuĩte kumana na nguraro. The journey yesterday was not the best because we had the exchange of fire with our police officers, and in the process some were injured, but luckily we have gotten the fire alarm. Gĩkuũ kĩa abitha ũyũ gĩkinyĩtie namba ya andũ 5 arĩa moragĩtwo na njirũngi nĩ imaramari ici rungu rwa ciumia 2 mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Arĩa nĩ hamwe na mũirĩtu ũngĩ ũmwe mũruti wa wĩra nduka-inĩ ya M-Pesa ũrĩa onake wanyitirwo mĩgwate na mwĩrĩ wake ũgĩcoka kũhithũrio ũtetwo mũgũnda-inĩ wa nyekio gũkũ Naikuru. Security nĩ koratwo mũrigo ũmwe mũritũ mũno kũrĩ ithuĩ na tũraikara na wagagu mũno andũ itũra rĩrĩ tondũ maũndũ maraumĩra o mũthenya gũtirĩ hĩndĩ turakira tukakora gutire na undu mugeni na ni undu moru. Security hapa imekuwa mbaya zaidi kabisa. Kuanzia junction kuteremka hadi huko mbele hapa Kawa. Hadi wanyama imekuwa mbaya. Watu wanakatwa, watu wananyaganywa simu. Tuna thina wa ugitiri thina wa itura riri na nituonete maundu maingi iyo na ira
na tuiguite kuna maundu ma insecurity maya mahanikite riri maabitha utuiria Naikuru marikitie guikia ngono andu 7 makigiritanio na wiki nae no huthiri wa mucingo uyu kwagagia horia biacara guku Naikuru. We were able to track the entire night the systems of these fellows, and we were able to arrest 4 persons who are in the police custody here. Yangu ni kuhakikishia wananchi wa Nakuru ya kuwa usalama, tuko tayari kuona ya kuwa kila mwananchi anaendelea na biashara yake bila kuhangaishwa na mtu yeyote. Kuringana na kamiti ya ugitiri guku kaunti-ini ya Naikuru yugite thiini wa nyumba ici ni kuo micemanio ya batuni ino ikoretwo ikihanika oho-ini magibanga kuria megukorwo magitabania thariko handu-ini ha ceceni ya Inooro TV kuma gatagati ka mucii wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina. Na tukiuma mucii wa Naikuru ni ati muteteri wa ihoto cia muingi niwe Boniface Mwangi ni atariirie minyamariko ya magigi na bara ya ndudio iria tungirio ni andu matoikaine bururi-ini wa Tanzania riria arutururirwo kuona gucokio bururi-ini. Ari hamwe na muteteri wa ihoto cia muingi wa Uganda niwe Agatha Atuhaire. Mwangi ni atariirie uria mahahamirwo kimwiri na njira ikumaturia na ironda cia ngoro na mwiri. Ari hamwe na ateteri angi a ihoto cia muingi, Boniface Mwangi athire bururi-ini wa Tanzania tariki 18 mweri wa gatano kurumirira cira wa Tundu Lissu uria ni mutongoria wa mung'ethaniro wa Tanzania, na cira wake wathikagiririo tariki 19 mweri wa gatano. Mwangi atariirie ati thutha wa gukinya Tanzania hau niho maundu macenjirie thutha wake kunyitwo migwate kuhumbirwo uthio na akianjia gutungio ciiko cia magigi. Some guy put lubricant in my rectum, in my anus, and then started inserting objects. They insert objects and pull it out. Mwangi athiĩte na mbere na kuga atĩ ciĩko icio ciathire na mbere kwa ihinda rĩa mathaa maigana ũna na maya mothe mahanĩkaga ainamanĩtio, ũguo magũrũ marĩ igũrũ na mũtwe na thĩ. They took me to a wall and then told me to face the wall and then squat. Then a man came and was putting his fingers in my anus and then saying that, say you're feeling nice, say you're feeling good, say Asante Samia. Then they would do that and then they would do that. Ciĩko ta ici cia ũnyamu nocio Agatha Atuhaire wa Uganda onake augĩte atongirio. But after that, you thank God that now you're not dealing with HIV, other diseases being, So they didn't use their sexual organs. That was, and I had to say, a relief with all that happened, but it could have been worse. So they told me, we have recorded these videos so that if you go back to your country and you say what we did to you, we shall put them online and shame you, and your kids will see this, your family will see this. Nimakomithitie thirikari cia mabũrũri mao ni gukirira ciĩko ta ici na kwaga gukinyukiria makinya ma kiwatho aria mamanyamaririe na aria marutire watho wa kunyamario kwao. Our government was complicit in that torture, and if you look at our Foreign Affairs Minister Mudavadi, when he spoke, he did not apologize to me. He apologized to Tanzanians that we took our bad manners to Tanzania. So it's very clear that our government had a role to play in our torture. The people of East Africa who have now understood that we only have each other. We have no governments. We have no police that, as constitutionally mandated, that protects their citizens. Ikundi itiganĩte cia gutetera ihoto cia muingi ni ikomithitie ciĩko ta ici ikienda uthuthuria mukinyanĩru utafanio na kuga nĩ ikwanjia mũtaratara wa gwethera kihoto aria manyamarĩtio na kuhahamwo. Immediate international sanctions against President Samia Suluhu Hassan, Yoweri Kaguta Museveni, William Samoei Ruto, and General Muhoozi Kainerugaba for continued atrocities against the people of East Africa. Giribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Mushoki. Rukire rugano rwa kiha kana ripoti ya kiha
kuma kuri muteteri ucio ihoto cia umundu. Na tugitigana riboti yo ni ati thirikari ya gukorwo ikiurwo ni mabilioni ma mbeca kumana na kuri handu matari a ministry-ini ya ugima wa mwiri ni kiria kirerikana ni mbeca iria ingira mihuko-ini ya andu matoikaine mugaru na watho amu matuite itua aria kumwamura magoti ma muingi na maritwa ma Google ma maafitha a UHC. Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki onake augite ihinda ni ikinyu thirikari kwambika uthuthuria mukinyanuru wa kwenda kumenya maafitha a UHC county ciothe 47 akiuga thirikari ni irathie hathara. Waithira wa andu ati no waratumenyithia riboti ino. Urugare wa dereti ya marehi ma maafitha a urigitani a UHC no ithiete na mbere na kugwatia ngwatiro guku bururi-ini magikanirio gatagati ka thirikari nene na thirikari cia county makienda kwandikwo gia biu na kurihwo mathire mao o magitabanagia mirorongano yao kwenda kiria maugite ni kihoto kiao. Ona kuri uguo thirikari ihanite terorereiria ndurumeni county-ini ciothe 47 kwenda kumenya namba ya arigitani aya o county amu kurerikana thirikari ni irorwo ni mabilioni ma mbeca o mwaka ni kuri handu matafatie. The government of Kenya is losing taxpayers' money by paying ghost UHC workers who cannot be accounted for. Kwa sababu ile list kukula ile 8,700 tukiangalia rekodi zetu sisi kama county government, we do not have 8,700 in hospitals. Iko party yao karibu 3,000 which you cannot account for kwa sababu mwenye kulipa ni tofauti, pali ya kufanya kazi ni tofauti. Ndeto eno ikururirwo kurigana na maratathi maria makinyire metha ya mohoro ya Inoro TV maria maronania hari na andu mararihwo matari mutaratari-ini wa UHC amu namba cia arigitani iria iheanitwo ni kaunti itiganite itiratwarana na namba cia arigitani aria mararihwo ni thirikari nene. Minister wa ugima wa mwiri Aden Duale anyitirire itwa riake ria gutabania mihango ya ndari ya arigitani othe a UHC county ciothe guku bururi-ini niguo uhoro wigie marihi mao uigwa cararuku na gwikira gaturumo hathara ya thirikari ya kuri handu matafatie. Na mimi nimeona UHC nurses wanabia kalale. Mimi nimemwambia hawa next week nimeandikia Council of Governors, nimesema tutafanya head count kwa sababu UHC nurses wamesign contract na county government, wanafanyia kazi county government. Tujue kwanza tuko na wangapi. I want to agree with the Minister of the CS for Health. We must do a head count for the UHC workers. Nilisikia union wataki tufanye, lazima tufanye. We cannot be paying people we don't know. Mwena-ini wake mwikariri giti wa kanjo ya magavana Ahmed Abdullahi augete angikorwo maafitha ya UHC ni mekwandikwo gia biu na mahundurwo kaunti-ini he bata budget iria icehuragirwo kaunti yongongererwo. I'm telling my brother the ministry is, yes, if we are going to onboard these people, you have to show us where the money is. So the equitable share that goes to county government has to increase substantially and must have a line that has been costed to sustain these UHC workers on a permanent and pensionable basis. Can we consider a budget for the universal health care workers so that they can be employed on a permanent and pensionable basis and also work on their gratuity, so that we can help these young men and women in this. Ngirifotere Inoro TV nie jitagwo Waithira Duati wa Mwangi. Na tugitikana riboti yo ni ati gavana wa county ya Embu Cecil Mbarire augite andu me uge thirikari-ini na kiama-ini kia UDA na mambiririe guthoga utongoria wake na riu arutite mukana wa kuhuthira hinya uge na uhoti wake kwigitira. Agitongoria mambura ma thiguku ya Madaraka mwena wa Makima, Mbarire augite ati utongoria wake urathogwo na njira ya guikio nja matwa-ini ma bata maria marahutia county iria atongoragia. Waweru wa Nyambura eno horo ucio makiria. Gavana wa kaunti ya Embu Cecil Mbarire ti mutongoria mukenu na acokete mwena wa Makema gituge-ini giake gia uteti wa kaunti ino kwiiturura. Mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk.
Msiniletee vita kutoka Nairobi. Muniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Mathire mabarire mokite muthenya umwe tu thutha wa munini wa President Professor Kithure Kindiki gucera Embu. Kindiki ahũrĩirwo thimo muthenya wa Juma nĩ ahũria biacara meigweta taũni-inĩ ya Embu magĩkaya nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia gũkuua ũgitĩri na mendaga gwetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Kindiki ohire thabarĩ atamenyithĩtie gavana thengia gũkorwo atĩ rũcinĩ rũu marĩ hamwe mũciĩ-inĩ wa munini wa president mwena wa Karen. Leo hii mimi sijakuja hapa mzaha, sijakuja hapa siasa. Kuna siku ya siasa. Today I have come here to assure you, the people of Embu, my neighbors, your cry is my cry. Dare you come back to Embu again? Tutaonana mtu kwa mtu. Niko mtaka nidapekere kuvuto mtiti namwe. Wache kuniona kama mimi nile mtu holeo hivi. Thirikari ya Mbarire no ikoretwo ikiorota andu meigweta thingira-inĩ wa iregi aria maumite Embu ta gicunjĩ kia mathina maria marahotomia utongoria wake na marenda kumuthararĩria ndama cia gutetera giturwa giake githurano-inĩ kia mwaka wa 2027. Umwe wa atongoria acio ni muthiriti wa hakuhi wa President William Ruto, Dennis Itube. Mwimba wa kujidunga hauna uchungu. Wewe ulikuwa participant kwa kufuta Rigiji kazi ndio Kindiki apate kazi. Ukaenda pale ukafanya ukarabati ukamtoa mpaka kwa chama. Sasa saa hii hiyo mwimba ujidunge vizuri na ukae nayo, sisi hatutambui. No ang'ethanĩria Mbarire maroiga atĩ ici nĩ thari cia ũteti araikia thutha wa kũhutatĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Embu. Gukorwo ari muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA kũratuĩka atĩ gũtũmĩte arũmie ũtungata wa kĩama na wendo mũingĩ gũkĩra gũithĩrania wĩra wa gavana. Maita maingĩ ona arerwo atĩ nĩ rĩrĩa atakoragwo Embu na nginyagia rĩrĩa Kindiki arĩ taũni kwĩna ũhotekeku mũnene Mbarire ndarĩ hakuhĩ. Gukorwo ari muikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana gũtũmĩte akuhĩrĩria President William Ruto, ũndũ ũrĩa rĩu ũrarigithia angĩagagio atĩa president atekũmũgitĩra. Kama kuna shida mtuite kwa meza, mtuambie kuna shida wapi. But msituletee vita hapa Embu. Sitakubali tebe tekerani mwambe tekeria. Wewe na ugangu mwaoka kondenia. Mumerete tuwe tekera bara Embu county na tituwe kikera. Watu watukosee heshima. Na kwa sababu nimesikia unapanga kukuja Wamonyoro, mimi nataka kukupea habari. Mimi ndio niko na funguo ya Wamonyoro, kwa hivyo ukuje kwangu kwanza. Athathauria maundu moteti maroiga atĩ maundu maria makoretwo makihanĩka kĩama-inĩ kĩa UDA makĩria makirongoreria atumia ni ũndũ ũngĩima Cecily Thayo, ũrĩa warĩ gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza, thengia ya gũkorwo athamĩire kĩama-inĩ gĩkĩ mũthenya wa kũmũhamũrithia wa kinya mũbango ũyũ warĩ na irathimo cia UDA. Seneta wa Kwamũrwo Gloria Oruoba onake aragwĩrĩirwo nĩ ithano rĩa kũmũtunyũkithia gĩturwa gĩake thutha wa wĩhokeku wake gwĩkĩrĩrwo nganja na rũri rwa rũcamio rũrĩa rũharĩrĩirio rũrĩ rwa gavana Mbarire rwanĩkĩirwo mũingĩ nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki o mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ rĩrĩa acemanĩtie na atongoria a Embu Karen. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... How is that possible? It's not possible. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ ngatho Waweru wa Nyambura. Na tukiuma kũu nĩ atĩ atongoria a ndini na ũteti nĩ morotete thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũnina ekinaĩ arĩa maragithia thayũ aikari a Kerio Valley kwa ihinda iraya. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya mitha ya kũririkana Father Alois Cheruiyot Bet ũrĩa wĩrĩga kũragwo mwena wa Kerio Valley, kũrĩa nayo famĩlĩ ya Father Alois yugĩte no yetereire kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa woragirwo na njĩra ya ũnyamũ. Gathoni wa Njehia
ena riboti ĩno makĩria. Nĩ igongona rĩa mitha ya akuo rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ magana ma etĩkia kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Jesus Cathedral mwena wa Eldoret, rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu wa Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich, magĩũka hamwe kugĩra ũhoro Father Alois Cheruiyot Bet ũrĩa wĩrĩga kũragwo nĩ ekinaĩ ya ũici wa mahiũ mwena wa Kerio Valley, kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Haha Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen agĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhingira maitho wanangi wa mĩoyo na ũtonga ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ aici a mahiũ mwena wa Kerio Valley. So this guy is fairly and qualifiedly incompetent. And I think it is now high time that he be moved back to the sports ministry, because as we bury our father, there is nothing. Kerio Valley too tough for our ordinary police and soldiers to go there. Why should we enroll in civilians while we have enough security personnel? Let the police be there, the GSU be there, let the army, even they are there, let them then do their work, unless somebody is protecting these criminals. Maugĩte nĩ kĩeha kuona andũ makĩaga thayũ kwao mũciĩ, o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo na ciĩranĩro itarathira cia ũrĩa ĩkũhukia wĩkinaĩ mwena ũcio. We have no reason as a nation now, considering we have reasonable force in the country that can handle our borders and make sure Kenya is safe from external aggression. We must deal with the internal aggression we are witnessing as a nation. Na ona gũtuĩka marĩ na kĩeha bamĩrĩ ya Father Alois, ona thengia wa kuohera arĩa matabanĩtie ngero ĩno, no yetereire thirikari ĩhingie kĩeranĩro gĩa gũtigĩrĩra arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ nĩ manyitĩkana. CCTV ya ule mbunge wa Nino ule Okondo, watu walishikwa kwa siku ngapi? Siku 2. CCTV ya Alois kule ni wale jamii wenye ilifanywa ibada zaidi ya watu 20. Na umbali ambayo Alois aliwawa ni karibu mita 20, mita 10. Sababu tunaposikia mazungumzo ni kana kwamba mambo yalitendeka mchana. Ripoti tukingojea ni kana kwamba mambo yalitendeka usiku. Mendekithĩtie mũngũrũrio wa gũtunyũkithia ekinaĩ Matharaita mwena wa Kerio Valley ĩrĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. These are the guns they are using to raid and to kill. So if they are left to do that, there will be no peace. So it is very true, let disarmament happen. We have said many times that we are tired of words. We want to see action. Father Alois ũrĩa ũkuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 33 agathikwo wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tukiuma Kerio Valley nĩ atĩ President wa Slovenia Nataša Musa nĩ okĩrĩire na njĩra nene mabũrũri 20 marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ kĩrĩa arauga nĩ gũthũkia rĩera na gĩkĩro kĩnene. Akĩaria hĩndĩ ya icera arĩa kĩwĩra University-inĩ ya JKUAT Juja, President Musa augĩte mabũrũri maya marekagĩrĩria rĩera rĩa carbon gĩcunjĩ kĩa 80%, akĩenda mabũrũri marĩa mangĩ kũregana na mũtugo wa mabũrũri maya. Moses Ngigĩ auma icera-inĩ rĩrĩ na ahũndũka na riboti ĩno. President Musa augĩte riboti cironania atĩ gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa gas ũgwati ya carbon ĩkoretwo ĩkĩrekererio rĩera-inĩ nĩ mabũrũri 20 marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ. Rĩu akĩenda mabũrũri marĩa mangĩ gũtacũkia ikinya rĩa naihenya harĩ mbara ya kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. 80% of all carbon dioxide emissions are put into the air by the G20 countries. 4 European countries among them: Italy, Germany, France, and United Kingdom. 80%. Do you know how much Africa is producing in carbon dioxide emissions? 6%. Should we just watch the G20 countries and wait for them to do the right thing? Akiuga makinya ma naihenya mangĩaga gũtacũkio, thĩ yothe yaya gũtũngio ihera inene nĩ maũrũrũ ma ũcenjia wa rĩera, maũrũrũ marĩa matahũraga hũti. A year and a half ago, my country faced horrible floods. 2/3 of my country was flooded. I have never seen anything like that before, nor did my mother or my father. The climate is changing rapidly, and the climate doesn't know borders. It doesn't need a visa to visit Kenya or Germany or Slovenia.
Can you imagine hurricanes and tornadoes in Germany? That's not a science fiction. It's there. Augete o hĩndĩ ya icera rĩa kĩwĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya JKUAT Juja. Mũnini wa Vice Chancellor Professor Victoria Ngumi akiuga JKUAT nĩ ĩthaĩte na njĩra ya kũngania na kũiga ndũmĩrĩri cia bata cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. The JKUAT research community through our JHub Africa, our digital innovation hub, we are advancing Kenya's role in data-driven climate resilience and environmental stewardship. So when Jomo Kenyatta is busy doing all this, and we are outside there making a lot of noise as we normally do, doing so many other things, we are assured that there are people who are taking care of the ecosystem. Governor wa Kiambu Kimani Wamatangi akigathĩrĩria ngwatanĩro ĩno. As I've said, we are a county that is 60% agricultural, and thus there is no need to expound on the benefits that any programs that promote climate change and its sustainability and its usefulness to this county. President Musa augite murigo wa kumenyerera maria maturigicĩirie ni murigo muritu na uria uri ciande-inĩ citũ no nginyagia tukue nigetha kuhurana na ugaruruku wa rĩera. Ino ni ceceni ya Inoro TV JKUAT Juja na nijetago Moses Ngige. Na riboti ya Moses Ngige niwe ratuhe kanya ga kwamba guikiria iri ndogathiore mitambo twacokereria turi ona mangi maingi tukuhaririirie. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, koguo igakuhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Ni uretha broti gukuhi na Thika ukatugutware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Ni broti cia 50/100 na ni dakika 35 kuma Thika tauni na dakika 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Ciina ready title deeds, mai, thitima na ni gukuhi na macukuru na mawabici. Ukigura cash ni 349,000 kana urihe na mieri 3 urihe cie 399,000. Broti na mugwanja tu ndigaru koguo hura thimu o riu. Namba ni 0721 9080 80. Ng'ombe ĩrĩa njega ũngĩanjĩrĩria nayo rĩ nĩ ng'ombe tarũ ũngĩũka tarũ niĩ mwenyewe ngwenderie mori ĩrĩa ĩciarĩtwo nĩ ng'ombe yakwa ĩrĩa hete mbere second. Customer angĩũka kĩndũ kĩrĩa arenda gũthondekerwo nĩ tũthondekaga. Ũkĩenda kanyamũ ka design fulani Rĩu mũriũ wakwa rĩ ũgĩe na mũthenya mwega. Na ngwĩraga Ngai agakũgitagĩra ũgĩthiĩ no gĩcoka.
nĩ ngatho mweroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana ithuĩ twacokereria ikereka rĩngĩ nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia maingĩ marĩa tũkĩrĩ namo na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩrĩmĩre mĩũru na gũcambicũka kwa ũnoru wa mĩgũnda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kũnyiha kwa magetha ma waru mwena wa Kinangofu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Arĩmi maikĩtie mũgambo ũyũ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arĩmi a waru mwena wa Karangatha Nyakĩo Kinangofu. Simon Gure arĩ na riboti ĩno. Arĩmi maugĩte ũkunderu wa mbegũ nginyanĩru cia kũhanda nĩ ũndũ ũmwe ũcũngĩrĩire thĩna ũcio, o rĩrĩ wagi wa thoko nginyanĩru ũcũngĩrĩire arĩmi amwe kwaga mwĩhoko na kwanjĩrĩria gũtiganĩria ũrĩmi wa waru. He gĩkundi tũkoragwo nakĩo gĩtagwo Mukeu Multiplication Seeds, tũkũragia mbegũ tũgacoka tũgacapuraĩra andũ arĩa angĩ arĩa arĩmi aingĩ, no mbegũ ĩrĩa tũrarĩ nayo mbere nĩ ĩrathire ũguo nginya ĩrathũka. Mbegũ ĩrĩa twagĩra kũrĩa ATC nĩ ĩrathire ũguo ĩrarega gũkũra wega. Twĩrĩtwo nĩ cirĩgũragwo na kilo 50, no rĩu tũtigũragĩrwo ũguo. Nĩ ũgũkora mũndũ wehoirwo na ngũnia nene, ũrĩa ũngĩ akoherwo na ngũnia nini, no mbei nacio igatigana, tugakorwo twĩna mathĩna maingĩ. Ataaramu a ndawa cia ũrĩmi maugĩte ona mĩhũthĩrĩre mĩũru ya ndawa na kwaga gũthima tĩri mahinda kwa mahinda nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macangĩire thĩna ũcio, maũndũ marĩa maugĩte ona arĩmi no makorwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ ona ya arĩa marĩaga irio icio. Mbere nĩ arathũkia mwĩrĩ wake angĩhũthĩra ũrĩa atagĩrĩire, atekĩrĩte nguo iria ciagĩrĩire, nĩ tondũ rĩngĩ ndawa ĩna thumu ũrĩa ũngĩtũma rĩngĩ ndũninĩte hinya. Koguo mũrĩmi we mwene akamba akendanger ona famĩlĩ yake angĩkinya nĩ kũrĩa irio icio. Koguo tũkona hena ũgwati na kũrora mũno rĩrĩa ũragetha irio ciaku, ndũkahũre ndawa ciĩna ũrũrũ mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie kũgethwo. Maikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩa arĩmi na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi mathiĩte na mbere gũteanĩria riboti ĩrĩa ĩrĩga kuga waru cia Nyandarua cirĩ na thumu umanĩte na ndawa iria mahuhagĩrĩria, o rĩrĩ kaunti ya Nyandarua ĩgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maabitha ngirigaca. Waru icio tũtiũĩ irio cia stage kana nĩ ĩrĩa ya mbere rĩrĩa tũrahũra tũtambi na ndawa, kana nĩ ĩrĩkũ tũtiũĩ, kana ciakorirwo store. Kĩu nĩ kĩũria itangĩhota gũcokia, no ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na gwĩkwo na nĩ tũrĩheo matokeo marĩa magĩrĩire. Tũtingĩra mũndũ ahũre waru ĩkũnina thikũ 14 nĩgetha ĩrĩo ahũre ndawa. Gũtirĩ ndawa tũhũraga after that. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ngatho Simon Gure. Ũrĩmi wa waru ũngĩkĩhuka Nyandarua njũĩ tũngĩrora nako. No tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũthiĩte na mbere na gũkundera rĩrĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mĩikarĩre ya kĩrĩu. No na gũkĩrĩ o ũguo kũrĩ arĩa mehĩtĩte ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ ũgũtherema rĩngĩ na njĩra ya gwetha mathaga marĩa mahũthĩkaga nĩ Mũgĩkũyũ. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ aranĩirie nao na gũtũharĩrĩria riboti ĩno ya mwanya. Gatagatĩ ka irĩma igĩrĩ iria ciĩ ngumo nĩ gũkorwo arĩ kĩhumo kĩa njũĩ, ciikaro cia nyamũ cia gĩthaka, kĩgucĩrĩrio kĩa agendi na nginyagia kũgwetanio na ũngai wa Mũgĩkũyũ nĩcio Kĩrĩnyaga na mĩtambũrũko ya Nyandarua nĩho kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ. Thengia ya ũcenjia wa mahinda, imera, tigo ya ũndũire oro ũndũ ũmwe na mĩkĩre ya maũndũ, Nyĩrĩ kũrĩ metirĩtie maya mothe magakorwo marĩaga ũndũire, magaikara ũndũire, makehumba ũndũire, arĩyo biacara ĩrĩa ĩramatindĩkĩra mĩtũrĩre yao ya o mũthenya. Hĩndĩ ya monanio ma ũgendi ũndũire na ũthaka kaunti ya Nyĩrĩ nĩkuo tũcamanĩtie na aramati aya arĩa kwa ihinda iraya makoretwo mahĩmbĩirie kũiga ũndũire wa Mũgĩkũyũ na indo iria ahũthagĩra mĩaka ya tene. Tũrenda kũmonia atĩrĩrĩ, indo ici ciatũmagĩrwo nĩ Mũgĩkũyũ rĩ, rĩu haha nĩkĩ ũngiuga gĩtarĩ kĩene. Jane Washinga, mwendia wa indo cia ũndũire thoko-inĩ ya Mũdavadi Nyĩrĩ, augĩte ambĩrĩrie kwendia indo ici cia ũndũire thutha wa kuona andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtiganĩria ũndũire wao makĩria rika rĩrĩ inini. Kũdili na indo cia tradition tondũ nĩ nyonete andũ nĩ mehereire ũndũire witũ ihinda inene na ngacoka ngarora harĩa rĩu tũkinyĩte, ciana iria rĩu tũraciara ona marika maya manini a Gen Z nĩ aingĩ mũno mataramenya Ũgĩkũyũ nĩ kuga atĩa. Rĩu niĩ ngathiĩ ngacoci indo kuma mĩena na mĩena ngamarehera o gũkũ Nyĩrĩ.
Wendia wa indo imwe ta ciondo thengio kuonekana ta urahurukite riu no ambitie gucokereria makiria thutha wa thirikari kuhinga uhuthiri wa minyore na muingi kuhuthira ciondo ici makiria riria marathie uthoni guthukira athoni na guthukirwo rora nginya atimia magithie matega ma ciana magithie mothoni umenye mutimia wothe utakoragwo na kiondo ndathukagirwo kindu tondu indo iria iheanagwo kuma kuu uthoni-ini cikagio ciondo-ini iria atimia mathukagirwo kwoguo horo wa kiondo ni utwikite undu munene muno kwoguo no nginya tukiendaga na tutakwenda tuturia ugikuyu witu morira maratathi ma banirwo ni thirikari ni nyonete progress nene muno biacara-inĩ no yakwa. Oho mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa mathomo ma CBC arutani amwe macokaga kũrĩ aramati aya nĩguo kũgũra indo iria ciahũthĩkaga matukũ ma tene. Ona arimũ a CBC nĩ marathomithia ũhoro wa ũndũire witũ mũno na ngona nĩ matangĩkaga mũno magĩthiĩ gũcoci indo. Ũndũire wa Mũgĩkũyũ thiĩte na mbere na gũkundera nginyagia gwakinya nĩ mĩrĩre kũrĩa mũingĩ ũthiĩte na mbere na gũtiganĩria irio cia ũndũire rĩu rĩte na rĩgĩikio kũrĩ mũingĩ gũcokereria ũndũire wao. Kone ngwaci ndiri thina no ahe mwana ngwaci ri akona ni ta kindu gitari kiega ni torimu na ngwaci ndiri undu ingi mwika akone nduma icio akone mukimo akona ta kuria mukimo tari gucoka thi. Amwe makoretwo makihuthira indo ici ari magemio ma nyumba na gutukania unduire na uthaka. Ninge indo iria cihuthagirwo turahuthira muno ni indo cia plastic iria cirauma kuria thiini wa mabũrũri maria ma nanja no riu ni turenda gucokia unduire niguo indo icio cia plastic citige kuingiha muno. O ndi turenda guthondeka indo icio cia unduire niguo tucihiananie na indo ici modern niguo tuhote gucompete na thoko iria cia nja. Kaunti ya Nyeri ikoretwo gitabania monania ma unduire uthaka na ugendi ari ta njira imwe ya kuhimbiria na gucokeria unduire wa Mũgĩkũyũ. Kio thirikari ya kaunti tutumirite mbeca nyingi muno nigetha to raise that awareness hari andu a Nyeri na andu a Kenya mamenye ati ni kuri unduire na unduire ni uri bata thiini wa andu tondu ndare matari thiini wa unduire wao kaingi ni kura moraga. Athuri a kiama makoretwo magitabania magongona mamwe mao mbere ya muingi niguo guthomithia muingi bata wa unduire wao. Mwene ndirutaga magongona ma hitho na ndirutaga magongona ma nduma-ini no mundu umwe kana andu eri acio ndigirutira kigongona tondu ndutagira muingi na nikio ngoragwo ndi mugongoni muthinjiri Ngai na nja cia Ũgĩkũyũ na muheani kirira kia Ũgĩkũyũ ũngĩkehe mundu umwe atia kirira na bũrũri wothe uyu iri andu. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri njĩta Theuri wa Mbogo. Ngatho Theuri wa Mbogo nĩ ũndũ wa riboti ya mwanya ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ wakĩiguo ngĩkĩhe mũndũ ũmwe atĩ akĩrĩra na bũrũri wũihũire andũ. Reke twambe tũikĩrie getha twacokereria tũke tũrore imwana kũrĩa cia mathako nacio ũrĩa cirakĩgarĩka. Bragia, ni gwite Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwĩte. Iguo kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One, imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja arĩa megũka mbere, ndĩgwa nĩ magũthondekerwo bei. O buroti 489. Taito nacio ciĩrĩ ndĩ kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo, thitima ithĩ ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704 000 111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mone njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota
gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ng'ombe irio ingĩkorwo nĩ thuranĩre, ng'ombe ndũngĩheo mũthĩ na rũciũ okeyage kuonania resort rĩ harĩ ng'ombe yaku. Resort yonekaga harĩ ng'ombe kĩmiti nĩkĩ mwana itũ wega wa irio rĩ niĩ ndĩroiga nĩ ng'ombe no ti kambuni marakwĩra irio nĩ njega. Ng'ombe nĩyo ĩrakwĩra irio nĩ njega. Nĩ harĩ gacaũ kararĩkirie gũkena mĩeri tena, kau kena mĩeri ĩna nĩ 70,000 karĩa gakĩrĩtie mĩeri ĩna nĩ igana. Na riu reke turike mwena uyu ungi twambe tutengere iharo-ini nigetha tukione njamba cia mathako nacio cirakiuga atia mwena ucio. Na tukirikira ciĩgie mathako ni ati ngucanio cia makundi cia mbitika cia Naivasha Champions League irarũgamĩrĩirwo ni wakiri Joseph Njoroge ni irakinyira muthia wodi-ini ya biashara kuria kurathakirwo ngucanio 4 mwena wa Biashara Grounds. Hari ngucanio ya Sweet Valley irahotire Red Bulls na bao 1-0. NYS ya Naivasha irabira Red Sharks na bao 3-1. Rutere irahota Cardiff na bao 1-0. Gũkũ Akurimia kiuma bao 1-1 na Beura. Thutha wa ngucanio ici timu ya Naivasha Wazee na Rutere niregwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩracoka gĩa timu 16 njega na ikamenya igĩcemania na timu ĩrĩkũ wona draw ya kũbanga timu ici 16 yahanĩka. Ngucanio ici cia makundi irorete gũtirihwo wodi-inĩ ingĩ 7 cia Naivasha kũrĩa timu itanyihĩire 80 irathiĩ na mbere na kwĩhatĩra mĩeke 14 ĩrĩa itigarĩte. Draw nyingĩ no Ngai nĩ mwega tondu umuthi ni ithuĩ twatongoria. Viwanja hakuna, yenye ni kidogo sana ni ya Rutere FC ya Rutere Primary, na penye tunachezea kuna mlima, kuna mashimo ya, lakini tunajaribu tu. Talent ĩrĩa ĩgũkũ Naivasha igũrũ mũno, twagĩrĩire tu kũnyitĩrĩra na kĩitũ tũmonie mĩthako ĩ bata tondu rĩrĩa mũndũ arathaka nĩguo na ũgima wa mwĩrĩ ũragacĩra. Koguo no nyende kuga it has been a success so far. Tondu ĩno ĩrarĩ the third edition nĩyo tũrathaka this time, na so far ĩkoretwo ĩ njega. Na tukiuma mwena wa Naivasha ni ati timu ya iritu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ nĩyo Harambee Starlets nĩ ĩraumagarire hwaĩ-inĩ wa ira gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Morocco kũrĩa ĩgathaka ngucanio akiurata na timu ya bũrũri ũyũ wa Morocco wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Harĩ athaki 23 harĩa meriga gwĩtwo ni kochi munene Beldin Odemba no 20 marahotire kumagara na timu ĩno gũkũ kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF ĩkĩaga gũtarĩria kĩrĩa kĩratũmire athaki aya atatũ matigwo na thutha. Starlets ĩkahũthĩra ngucanio ĩno kwĩnora mbere ya ithakĩte na timu ya Gambia mweri wa 10 mwaka ũyũ harĩ ngucanio ya raundi ya muthia ya kũmatha tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka cia WAFCON cia mwaka ũkĩte iria igakorwo bũrũri-inĩ wa Morocco. Na tũgĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ mwĩhoko wa timu ya Gor Mahia wa gũtetera gĩkombe kĩa ligi nene ya FKF
nĩ ũragĩire igeca ũmũthĩ thutha wa kuma draw ya kũbangana bao 1-1 harĩ ngucanio ya rigi ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay. Gor Mahia nĩyo ĩingĩrĩire ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 31 kĩbindi-inĩ kĩa mbere kũhĩtũkĩra kũrĩ Austin Odhiambo. Ũtongoria ũrĩa Kogalo inyitĩrĩire nginyagia ihinda-inĩ rĩa gũthiĩ kana gũikĩria. Bao ĩno ĩcokire gũkanjwo nĩ Brian Wanyama ndagĩka-inĩ ya 50 ndagĩka 5 tu thutha wa kĩbindi gĩa kerĩ kwanjia. Maumĩrĩra maya matigĩte Gor Mahia ĩrũgamĩire namba 2 na pointi 55 oro iria ciandĩkithĩtio nĩ Tusker irĩ namba 3 na timu ici igĩrĩ irĩ na pointi 3 thutha wa atongoria Kenya Police na rĩu marabatarwo pointi 1 tu mainũkie gĩkombe kĩa kĩmera gĩkĩ. Waliingia sili kwa panic kama walikuwa wameingia panic mood, nikamwambia Karoli Wadesi, nikamwambia heri tufungwe lakini tusipanic. Afadhali tuko tumefungwa lakini tunacheza ball, tumeweza kucheza tukwenye tuenjoy ball, to keep ball. Hiyo ndio strong point yetu, keep balls. I think lack of concentration in defense costed us. Our previous game, you can see we conceded from a throw-in. Today again, a very easy set piece we conceded. So it's a concern, but I think it's something that we can work on. Na riboti icio cia mathako tuharĩrĩirio ni Captain Festus Lango. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mohoro mangĩ nĩ ciarĩkia kwĩhanda Inoro thaa 3 na ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ no nĩ ũndũ wa mathaa. Njĩtĩkĩria tu njuge Gararigari Murugu wothe no Inoro na nĩ tũgũicemania Inoro thaa 3. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩgamba mwene Naivasha na Tashri Kamau marĩ na mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Tevian marauga me kũndũ gũgwĩtwo Kibo no makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Gĩa na wĩroreri mwega, niĩ njĩtagwo Ikua wa Mboci na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nake agagĩtwo Liz Wanga. Rĩtũcemanie ciarĩkia kwĩhanda thaa 3.